Amũkĩra ngeithi citũ mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV nĩ gĩkeno gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ wa ũmũthĩ tũgakĩhoka wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Nĩ twagĩũka na mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 10 mweri-inĩ wa Mũgaa. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa tũrĩ namo. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress, and we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive, or in the legislature. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩhĩta gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria haro ya kũhũrana na ungumania akiuga gũtirĩ rũhonge ona rũrĩkũ rwa thirikari rũgwĩthema rũcamiũ rũrũ. Kesi imekuwa inaendelea, tuko na court order, hata walichukua wakararua, wanasema wataki kujua. Makĩria ya bamĩrĩ 50 kuma mwena wa KCC barabara-inĩ ya Kangundo Road gũkũ Nairobi rĩu gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba cia gũkombora iria maraikaraga kũmomorwo mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na ituri ya kĩeha kũhumba itũra rĩa Kamunyũ Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 16 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa form 3 gũthererio nĩ rũĩ rwa Chania akĩhũra mbica. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria haro ya kũhũrana na ungumania akiuga gũtirĩ rũhonge ona rũrĩkũ rwa thirikari rũgwĩthema rũcamiũ rũrũ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, Ruto no athire na mbere na gũkĩrĩra rũhonge rwa igoti nĩ kũhũthĩka gũthararia tabarĩra cia thirikari iria itanyĩtwo gũteithia mũingĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto nĩ anĩrĩire kũng'ethanĩra na onjoria arĩa marehaga iria gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja akiuga nĩo makoretwo makiuna mũrĩmi wa iria moko. Agĩthiĩ na mbere kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ũmũthĩ arĩ ikereka rĩa kaunti ya Laikipia. President William Ruto ndaronania gũtigithĩria mũrũgamo wake wĩgĩmaine na ungumania honge-inĩ cia thirikari. Na ona thutha wa gũcokerio nĩ honge cia magoti akĩũria atĩye wĩyathi wa rũhonge rũrũ, President Ruto acorete mbica ya kwĩrũma kĩni atĩ kũna kũrĩ na ungumania honge-inĩ cia thirikari na arauga gũtirĩ rũhonge rũkwĩrica. I have said we are going to provide the leadership that will transform our country. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress, and we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive, or in the legislature, so that we can get our country moving. Akĩrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi Laikipia ũndũ ũmwe na waki wa barabara ya Ramuria Sorio nginyagia Kĩhara, aruna wa president monanĩtie kũrũgama na mũrũgamo wake. Uliza Martha Koome na judiciary, all the stalled files and the backlog ambazo ziko kotini, maskini washughulikiwe. Alafu kisha huku juu tunawaangalia kwa sababu kama rais hatapata nafasi ya kufanya kazi vilivyo, hata sisi hapa chini tunaumia. Sasa vile ulideal na incompetent leadership hii ya vested interest na state capture na corruption, hiyo rais, na kuomba uniachie, nitanyoroshana na wao na hiyo vested interest na corruption itakoma Kenya. Kama ni maneno ya kwenda kotini, enda kotini ya constituency yako. Kama uko na shida na rais na constituency yako, enda huko. President Ruto ũrĩa oho ũrugũrĩtie kĩganda kĩa New KCC Nyahururu augĩte onjoria arĩa mararehe iria bũrũri-inĩ kuma nja wa bũrũri mareka ũguo mũgarũ na watho, akiuga ona amwe nĩ atwarĩte igoti-inĩ gũkũ akĩrutĩra mũkana arĩa mena rĩciria ta rĩu. Mambo ya watu walagai, matapeli, wachache wanaenda wananunua poda, wanakuja kuharibu soko ya maziwa yetu. Mimi nataka niwahakikishie, I've given firm instructions to the DCI and to Dairy Board to make sure that all smugglers, whoever they are, however powerful they may be, We must deal with them firmly and decisively. Mambo ya state capture ndio ilikuwa imeumiza hawa wakulima ya maziwa for the last 10 years, na hiyo maneno imefika mwisho. Ciĩranĩro-inĩ ciake, President augĩte waki wa thoko ya kĩrĩu na nyuki nĩ ũkwambĩrĩria na ũkũhũthĩra mũigana wa mirioni 300 na ĩngĩ o ta ĩyo nĩ ĩgwakwo Nyahururu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ya bamĩrĩ 50 kuma mwena wa KCC barabara-inĩ ya Kangundo Road gũkũ Nairobi rĩu matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba cia gũkombora iria maraikaraga gũthario kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 8 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, aingĩ ao makĩremwo ona kũruta indo o ciothe nyũmba-inĩ ici. Ĩmwe ya nyũmba ici irerĩkana gũkorwo ĩheanĩirwo watho wa igoti wa kũgiria gũkorwo ĩkĩmomorwo kuona cira wayo ũrĩ igoti-inĩ kũrĩa mwene arang'ethanĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩraregana na ũhoro atĩ mũgũnda ũyũ nĩ waheanirwo kũrĩ ũmwe wa arũĩrĩri a wĩyathi nĩ ministry ya thirikari cia matũũra rungu rwa wathani wa President wa gatatũ Mwai Kibaki. Nĩyo mbica ĩrĩa yatinda mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa KCC barabara-inĩ ya Kangundo Road gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Andũ matiganĩte magĩthara na matigari ma nyũmba igĩrĩ cia gũkomborithia iria irokire kũmomorwo mathaa-inĩ ma thaa 8 cia rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Struggle kulipa hiyo nyumba, umevunjiwa kila kitu yenye ulikuwa nayo, joko, nguo, joko, kitu yoyote ya mtoto, hauna pale ya kuenda, hauna pesa ya kukodesha nyumba ingine, hauna kitu ya kufanya, niko tu hapa stranded, sijui hata nitaanzia wapi. Niko na watoto wawili wasichana, mwingine ako shule na vitu zake zote ziko hapo hivyo ndani zimevunjwa. Hakuna uniform, kiatu, bag, vitabu, sina kitu yoyote. Jamila Molo nĩ ũmwe wa arĩa makorereirwo na kũrutũrũrwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya iria imomorirwo agĩtarĩria ũrĩa orirwo nĩ indo ciake ciothe akĩgeria gũthara ciana ciake igĩrĩ nini iria ciuma toro mathaa-inĩ maya. Sijui hata nianzie wapi juu nimerudi zero zero kabisa, zero kabisa. Na hizo vitu, mi ni single mom, hizo vitu ni mimi mwenyewe nimetafuta. Naenda huko nafanya kibarua ndo nilishe watoto wangu, mwingine ako shule. Ninunue mattress ikuje ifanywe hivyo, ninunue gas ikuje ifanywe hivyo. Sina pale ya kuenda, hata sasa nikisema nipate nyumba nitalala kwa nini? Kũringana nake gũtirĩ notithi ĩrĩa ĩheanĩtwo ya gũtabanio kwa ũmomori ũyũ kuona korwo nĩ marahetwo notithi nĩ mangĩrahotire gũkorwo mathama. Hakuna information yoyote nilikuwa nimepata. Hakuna information nilikuwa nimepata. Tulistuka tu usiku tukigongewa mlango tukiambiwa tutoke, wanavunja. Uliweza kutoa nini kwa nyumba? Hakuna. Mimi tu na mtoto. Nikirudi wameniambia siwezi rudi huko ndani na mtoto. So na hakuna vile ningeacha mtoto wangu nje hiyo time. Ikabidi tu tukae. Walikataa kabisa. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire Mwanaisha Bilali ũrĩa warĩ mwene nyũmba ĩno, ũmomori ũyũ ũtabanĩtio thengia ya watho wa igoti wa mwaka wa 2021 ũrĩa wathanĩte ũmomori o wothe ndũkahanĩke cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũtarĩkĩtie gũtuithanio. Tulipewa tuo tu nyanya yangu Uhuru akiwa minister wa local government, lakini tunashangaa sana. Tumekuwa since tukisumbuliwa kila siku, tukisumbuliwa na makanjo na wakitupatia notice tukienda kwa ofisi zao wanasema si wao, wanadoji. Kũringana na mwaria wa bamĩrĩ ĩno Mariam Bilali, mũgũnda ũyũ waheanirwo kũrĩ bamĩrĩ yao mwaka-inĩ wa 2003 nĩ president wa gatatũ Mwai Kibaki kũhĩtũkĩra ministry ya thirikari cia matũũra. Kuona Mwanaisha nĩ ũmwe wa arũĩrĩri a wĩyathi na kũrĩa onake President Uhuru Kenyatta athanire mũgũnda ũyũ ũtigwo moko-inĩ ma bamĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kwagararwo thutha wa waki wa thoko ya Kangundo Road ũrĩa wamakĩrĩire rũthingo thirikari ya kaunti ĩno ĩkiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari. Kesi imekuwa inaendelea, tuko na court order, hata walichukua wakararua, wanasema wataki kujua. Leo hata sisi tukicheza watatumaliza. Silipokuwa imesema kesi isikizwe, sawa, tusibomolewe mpaka kesi isikizwe vizuri, maana karatasi zetu ni legit. Kĩara gĩkorotorerio thirikari ya kaunti ya Nairobi kumana na mũtugo ũrĩa maroire wa ũmomori makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza kũingĩra wathani-inĩ na mwĩhĩtwa wa gũkũmithia ũmomori ta ũyũ. Sakaja tunamwambia asanti. Kama tulimwelect Sakaja akuja kutuangamiza, tumemshukuru. Tumemshukuru Sakaja, ametufanya sisi ni homeless. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũgĩkĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũcokereria, ndũgatege tũre mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Happy New Year, out with the old, in with the new. My name is Azia Nasenya, also known as Cecilia from Pink Ladies. Red Brenda, and I'm playing the role of Stephanie. Pascal Tukudi, and I play Charles on Pink Ladies. And I want to wish you the very best this year. May this new year bring you new opportunities, new goals, Fanaka, Baraka, new success, and may all your dreams come true. And I wish you all the best in 2024. I do pray that this year all your dreams manifest. Happy New Year. A Happy New Year. Tunawapenda nyote. Keep it locked on Pink Ladies. Continue checking Pink Ladies on Star Times. Have an amazing 2024. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Ndumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ mohoro matũra-inĩ. Kanjũ ya magavana nĩ yugĩte ndĩranyita mbaru mendekithia marĩa maneanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, arĩ hamwe na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ kuma kũrĩ kaunti, kũrĩa kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie arutwo a PP1 na nginyanagia grade ya 9 gũkoragwo rungu rwa mũrũgamĩrĩri ũmwe. Kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana yugĩte mamwe ma mendekithia maya nĩ maragarara hinya ũrĩa kaunti ĩhetwo gĩgatiba, ĩkĩyeherania na mĩtaratara o yothe ĩrathugundwo nĩguo gũkinyanĩria kĩwatho mendekithia ma kamĩtĩ ĩno. Hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ gũthũrimwo kwa watho wa gĩthomo kĩa mũthingi nĩguo gũthamia ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ kuma kũrĩ kaunti kinyagia kũrĩ thirikari nene. Arutwo a PP1 kinyagia grade ya 9 magĩturanĩrwo rungu rwa mũrũgamĩrĩri ũmwe. Kanjũ ya magavana ona kũhanũrwo ũguo nĩ yagithĩtie kĩene mendekithia ma kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yatongoragio nĩ Professor Raphael Munavu. The Council of Governors categorically does not agree and rejects the recommendations in entirety to the extent that they undermine the basic structure and framework of the Constitution. The report should limit itself to what it was asked to do, but it should not attempt to rewrite the Constitution of Kenya. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo Eric Mutai, magavana maugĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thukuru ici na ũguo matiranyita mbaru mendekithia ma kamĩtĩ ĩno. Today as we speak, there are basic formal learning happening in ECDs. Teachers have been employed. We have classrooms, we have facilities, and we have resources done exclusively by the effort of the county governors without the support of the national government or without the support. In fact, in the shareable revenue, it doesn't even exist. So when I hear a conversation from Parliament saying that they want to take back, they want to take back the money in the shareable revenue, TSC, what do they take what does not exist in the first place? We as a country and as the COG have made tremendous progress. What you see in ECD today is what has been done by the governors themselves. Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ministry ya gĩthomo, TSC na kanjũ ya magavana kũgĩa na mũbango wa ũrĩa arutani a natharĩ marĩrĩhagwo, oro ũndũ ũmwe na gũthũrimwo kwa watho wa gĩthomo kĩa mũthingi nĩguo county commissioners magatongoragia bodi cia mathomo thĩinĩ wa county hamwe na mangĩ. Within the proposed County Education Board, COG is not represented or distantly removed from the management of that particular board and seems to offer a lot of powers to the county commissioner as regard to the county governors elected to run those particular devolved units. Hamwe na mangĩ, magavana aya maugĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, makiuga matikũnyita itemi mĩtaratara-inĩ o yothe ya gũkinyanĩria kĩwatho mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno. Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. This includes the proposed meeting called by Intergovernmental Relationship Technical Committee scheduled for 16 January 2023. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Haya, tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ya kĩeha nĩ atĩ gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Kamunyu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 16 kũgwa na gũthererio nĩ rũĩ rwa Chania akĩhũra mbica. Rosemary Njeri, ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3, arakoretwo arĩkia kũbanga indo ciake nĩguo acokererie thukuru mũthenya wa ũmũthĩ, ĩndĩ icera rĩake rũĩ-inĩ rũrũ hwaĩ wa ira marĩ na airĩtu angĩ erĩ rĩrekĩra gaturumo mathomo make. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ egwĩkinyĩtie hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ kũrĩa mĩhang'o ya gũcaria mwĩrĩ wa Njeri yatinda yakĩrĩirie ona gũtuĩka matinahota kuona mwĩrĩ. Nĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Rosemary Njeri, mũirĩtu wa mĩaka 16 na ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Cania hwaĩ wa ira arĩ hamwe na airĩtu arata ake na arĩa marathiĩte kwĩhũra mbica. Aikari matinda methaĩte na mĩkanda njoho na nduano mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wa Njeri ũrĩa ũrerĩkana wĩ mungu-inĩ wa mahiga maya manene makĩria. Itu rĩa kĩeha rĩkĩgũmĩra itũra rĩrĩ rĩa Kamunyu kuona Njeri nĩ ararĩkĩtie meharĩria mothe na auma acoke thukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa ira he ciana ciraikũrũkire ruma thĩ marahũrwo mbica na kwa mũtino mũirĩtu ũmwe aragwa rũĩ, na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha arutwo. Twĩna kĩeha mũno. Turĩte andũ aingĩ mũno, andũ a itũra, andũ a bamĩrĩ ĩna ruo tondũ no mũirĩtu mũnini, mũirĩtu ũrarĩ wa form kana form 3. Mĩhang'o ya gwetha Njeri ĩrerĩkana kũgũmĩrwo nĩ ũritũ mũnene amu harĩa aragũire rũĩ rũgerete rungu rwa mahiga manene, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ arĩa maracarania na mwĩrĩ wake. Maĩ magerete na thĩ na hena wĩra mũritũ mũno tondũ maĩ nĩ maingĩ, ona no ũgerie kũhonokia mũndũ nawe wĩgwĩre. Rĩu nĩguo tũroria thirikari ĩngĩkorwo ĩna ũndũ ĩngĩtũteithia naguo, noguo tũngĩenda. Nĩ indo tũtarĩ nacio cia gwetha. Thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria na indo ta icio rĩ, no tũkene mũno. Rĩu tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ mĩkwa na mĩtĩ na nona tũtireka atĩ. Marĩ na kĩeha kĩingĩ, aikari a matũra maya mahoete njĩra ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ na ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo mbunge cia Gatũndũ ya rũgongo na Gatanga ĩhingwo, kuona ĩthiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ kĩhĩri manakuĩra mĩaka-inĩ ya hau kabere. Wa mbere, njĩra ĩno ĩrorwo kana nĩ gũthondekwo ĩngĩthondekwo ndaraca wega kana nĩ kũhingwo ĩngĩhingwo permanently, tondũ rĩu nĩ ĩrarehe mogwati macio na tũgakorwo twĩna challenge. Ta rĩu nĩ tũrahũrĩte thimũ gwa county rescue team, na no tũhoe ona thĩinĩ wa timu ĩyo kũgĩe na andũ aingĩ ma expert acio magĩtagwo divers, tondũ twahũra twĩrirwo atĩ he kũngĩ megũthiĩte kũ rescue Rũirũ. Ona rĩu korwo mau maingĩ, at least nĩ harĩ timu ĩngĩũkire na gũkũ. Gũkĩrĩ ũguo, aciari mathingatĩte ciana kwaga gũkorwo cigĩthiĩ kũndũ kũraiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ta ũyũ. Maabitha thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtanywo kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũcio rũciũ. Ciana ici nyinyi iria ciĩ thukuru kana ona iria itarĩ cukuru, ingĩenda kuga mahinda ta maya ũguo ti mahinda ma gũka kũndũ ta gũkũ. Ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura matiagĩrĩire gũka kũndũ ta gũkũ tondũ nĩ kũndũ kwĩna mogwati. Andũ aya anini nĩ matige gũcoka gũka gũikũrũka na gũkũ, tondũ gũkũ kwanza nĩ kũndũ kwĩna ũgwati. Tondu ona no monere thina na guku. Kuma rũĩ-inĩ rwa Cania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, na aikari acio nĩ magĩtĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria ũrĩa wothe mangĩhota na indo cia kũhota gũkĩruta mwĩrĩ wa Njeri. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire atinda mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũrigitani yatinda ĩgĩthiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu thutha wa arigitani arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU kũgoma hwaĩ wa ira. Akĩaria thutha ũcio, Mbarire nĩ athire arigitani othe arĩa marĩ rũtha macoke wĩra, na oho acoka kwanĩrĩra gũkuruhania arigitani arĩa matarĩ mawĩra nĩguo mathiĩ na mbere gũtungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ. Dennis Fundi na riboti ĩno. Thibitarĩ munene wa Embu level 5 akĩthũrima ovesi nĩ ũtungata wa ũrigitani kwĩ mũingĩ thutha wa mandagĩtarĩ kũiga mĩrĩo ya wĩra nthĩ kwambĩrĩria mathaa ma thaa thita cia ũtukũ kũramũkĩra ũmũthĩ. Gavana Cecily Mbarire auga kavinda gaka mendekithia ma mandagĩtarĩ ndangĩbota kũmavingia monthe nĩ tondũ thirikari yake nĩ ĩgomeretwo nĩ ũmwe mũnene wa mbeca. Na maundu maria marareta mbere yetu ni number 1, marauga marenda mapromotwe, tu promote mandagĩtarĩ 97, na twaroria mbeca iria ikwendekana twa mapromoti nĩ tũkũnindi kĩndũ 400,000,000 wa mwaka cia mũcara wao, na ti mbeca twĩ nacio tondu nginya rĩu challenge iria twĩ nayo nene mũno nĩ kuhakikisha mathibitarĩ metũ mena ndawa na indo iria cingĩ ciendekanaga mathibitarĩ-rĩ. Mbarire akorwo agĩikia voya kuoywo macoke wĩra arĩ gũkũ makĩranagĩria ũrĩa mateta mao magũkorwo magĩkinyanĩrwo wa kavora nĩ tondũ nĩ 400,000,000 irendekana cia kũmambatia ngathĩ ota ũrĩa o ene marandĩkithia. Voguo ngavana aregana na mateta ma ndagĩtarĩ ma kuga matirĩavagĩrwo mbeca cia mĩkobo ya bengi ona ciana itinwa kuma mĩcarara yao, gũkũ akĩongerera thirikari yake ndĩanarigĩrĩria mandagĩtarĩ kũthoma no atĩ nĩ kũyanyivirie arĩa makathoma gwa kavinda kamwe na gĩcunjĩ kĩa 10 nĩguo ũtungata wa ũrigitani ndũkatharĩre mathibitarĩ-rĩ. Marauga marenda mavewe nafasi mathiĩ makathome, na nĩ tũrenda mandagĩtarĩ etũ mathome tondu marega kũthoma ti mamenya maũndũ marĩa marauka kĩrĩu, na marathoma nĩ mavotaga gũka gũtũteithia makĩria. But natonya twethĩrĩrie mandagĩtarĩ 22 mayathiĩ study leave, na nũndũ wao kũthiĩ wethĩrĩria twĩna challenge nene mũno ya gũkorwa tũtina mandagĩtarĩ ya kwĩgana. No ma MC arĩa maraicera rĩu na gavana matongoretio nĩ ũrĩa wa Engi Mũrĩithi Kũmbũri makĩbecera mũkana kwĩ mandagĩtarĩ gũcoka wĩra-rĩ mbere magĩciria kwandĩka engĩ nĩ tondũ timetĩkĩra mũingĩ ũtuĩke wa kũnyarirĩka magĩciria ũtungata wa ũrigitani. Akorwo nĩ makwenda kwaria na gavana nĩ mauke rĩu twarĩrĩrie tumere uria tukuthie gradually gradually gradually, akorwo mbia ni ikuoneka uria twathi tugicaragia ithuĩ tutikurega tondu mundu akurutagira wira ithuĩ twanginyagia umuve mucara. Riu ni mauke turute wira na twaranie na tuthie twĩ raini imwe twĩ nao wega. We are calling upon our doctors wakuja waketi chini na governor wa negotiate na governor. Kama sisi kama assembly sisi tumekushikilia. Hawa daktari wakitaka kurudi kwa kazi, we advertise the vacancies that have been left for the 97 doctors, so that's also we may have new recruitment for new doctors. We cannot relent on this work. Mandagĩtarĩ mbere ya kũgoma nĩ marakoretwo morotete thirikari ya kaunti nĩ tondũ wa kũrega kũigua mateta mao ona thutha wa gũkorwo marenganĩrĩte mĩthenya 21 kwĩ thirikari ya kaunti ya Embu kwĩgua na gũcaria kĩvonia kĩa mateta mao. We have tried to address these issues, but kila wakati tukienda pale kwa boardroom ni ya kwamba hakuna pesa ambayo inapatikana ya kuaddress these matters. Tunajua ya kwamba hii ni uongo. Reason being, all other projects in Embu County are moving on swiftly. Kila kitu inafanyika venye inafaa kufanyika. Kitu pesa yenye haiko peke yake ni pesa ya kuaddress matakwa ya madaktari. Vandori Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Dennis Fundi. Riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩyo yatwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa